tungatĩri arĩa twĩ nao na arĩa othe tũkire gũcakaya. Njĩtagwo Apostle John Paul na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩ my personal friend na nĩ my producer na nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire mũno ona hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga mwĩrĩ wa my mom Laikipia kũũtwara Machako, na nĩ mũndũ tũthiĩte karũgendo karaihu nake na nyĩmbo nyinĩte nyingĩ. Nĩ ngũtũra njigua mĩgambo ya mũtumia ũhurũkĩte haha, na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra my brother, niĩ mũtumia wakwa nĩ akuire 2020 na akuĩrĩire Dubai. Ndĩmũtũmĩte o biacara twarutaga, na tondũ nĩ ngari ya magũthire handũ marĩ nawe agĩkinyangwo nĩ ngari ũndũ mwĩrĩ ũtonekaga ũrĩa ũhana, tũtiahotire nginya kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ, ũguo twamũthikire Dubai. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno tondũ akuire gatagatĩ gaka ndĩrarũa mbara ya mũrimũ. Ndarĩ magũrĩa ngwĩra kairĩtu gakwa tondũ nĩ teenager na nĩ karwarire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gatũrake na thĩna wa meciria. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ta ndora tondũ nĩ ũnjũĩ mũno na nĩ tũteithanagia maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa ngereire, mbara iria ndũĩte, na no ũnyonaga ngĩtheka mwana witũ. Ona ngĩrũgarũga kũrĩa TikTok, wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya. Wĩna mũnyakati ũmũthĩ nĩ wahota kuona magi na wamwĩra kwa heri, no nĩ njũĩ ti hahũthũ. Nĩ tũrakwĩra pore na nĩ tũrakwĩra wĩyũmĩrĩrie, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ti hahũthũ, tondũ mũndũ ndariganagĩrwo. Mũtumia wakwa etagwo Recho, no mũthĩ ũndiĩ na arĩ mũthaka toyo waku, no nginya mũthĩ ũndiĩ ndariganĩrwo nĩwe. No ngwenda gũkwĩra ũroiganwo nĩ tha cia Ngai, na nĩ ngwenda gũtĩa mũno mũtungatĩri His Grace Bishop presiding, tondũ nĩ ũkũririkana rĩrĩa tuonanĩte nawe ndiahanaga ũguo hana. Thaa ici nĩ ndĩrahutia haha ngaigua hena nda na ngakĩigua ndĩ shame on me tondũ ndirĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega, no nĩ ngũkwĩrĩra haha na nĩ ndĩrĩgĩũka. Ngai akũrathime mũno na ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mwana ũyũ witũ. Nĩ wega mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkire gũcakaya nake tondũ ti wĩra mwagire wa kũruta. Ngai witũ amũrathime mũno na mwende ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you so much. Amen. Thank you, Apostle. Mwathani arogocwo kanitha, Bishop Ben, Bishop Jane King'ori, mabishop marĩa mangĩ twĩ namo na atungatĩri a ngathĩ ciothe, andũ a JCM na arata Njoroge na ini. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai no ehokwo nginya gĩkuũ-inĩ, na ciugo cia Ngai cikuga thĩinĩ wa Habakuku, na Njoroge nĩwe ngũkĩarĩria tondũ wĩ mũrata wakwa na magi nĩ mũrĩ arata mũno. We nĩ wĩka rũgendo tũgĩtwaranĩte. Atĩ Habakuku oigire atĩ ona ingĩrora mũthabibũ na ndũrĩ na maciaro na kiugũ gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩoywo, no ngwĩhoka Ngai. Wĩhoke Ngai brother, wanagwa no karũgama. Na ndathoma Bible mũigai hatirĩ handũ ndaigua mũndũrũme wa ndigwa. Ũguo Njoroge wĩyumie, Ngai hamwe nawe. Tũkwendete mũno Bishop Ben, na nĩ tũheanĩte itĩo mũno, na we are behind you, we are supporting you. Na tondũ rĩu wĩ bishop ũmwe wa arĩa nini arĩa ethi gĩkũyũ-inĩ gitũ arĩa tũngĩhoka, ndũgatindanie na mbara, werora maitho mbere, tũthiĩ he handũ Ngai atũtwaraga. Njĩtagwo Bishop Joshua Simon, ndungataga kũrĩa Ruiru Mũrera, kanitha bitũ ĩtagwo Kingdom Restoration. Thank you. Tuwapigie makofi wachungaji wa JCM, na tuikuambia na wale matarĩ na nguo official wale Bwana Yesu asifiwe. His Grace Bishop Ben na bishops and the clergy na wale wengine wamekuja ndivyo tuomboleze. Bwana Yesu asifiwe. Hamaretwa njĩtagwo Pastor Maina, nyumĩte kũrĩa kaunti ya Murang'a, sub county ya Maragwa, na nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ kũhe kanya gaka gakũrũgama mbere yanyu na gũka kuomboleza na family ya Njoroge.
Asante sana His Grace todo ni utuonetie wendo na niguo tumire ndere maundu mothe nigetha njuke tunyitanire todo ndramenya thabari no yanjagio na ikinya rimwe na ninjui ni tuthiete. Kwa hivyo watu wa Mungu tukae ndani ya Mungu, Mungu amuonekanie na amtende mema. Ithuĩ ti nguo tutari twina cio kiria twikite ni mathaga maya tutekiritwo kogo no tugwikirwo bishop na ni tukugema kogo twina cio. Big God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa majina yangu mimi ni mchungaji Elisa Steve Kamau. Yesu ni Bwana. Njoroge Mungu akupatie moyo, akuweke nguvu. Njoroge twamenyane nake. Oketa kumiriria muini wali, muini wethe muno wa gwitu wetagwo Mwangi wa Shosho. Tegacokia ngatho muno ni tondu ni ndungate nyithiria andu aingi na Ngai agwike maundu mega na kumiririe thini wa ritwa ria Jesu. Ni tagwo Pastor Elisa Steve Kamau, tutungata kuria JCM ya Limuru na Pastor Kim. Bishop ni tukwendete muno na ni tukumicite mitambo-ini tondu mitambo-ini ndakumenyire tene muno hindi ya mawacimeni na ndungate yo nayo mukoragwo nayo gwitwo Gatonye wa Mbugua ni wa gwitwo gicagi riu wagicoka mugeithie muno tunakumisi sana. Ngai witu amwike maundu mega na Pastor Kim ni rafiki yangu tutungata nake muno kuria Limuru na Limuru tuonete wega wa Ngai na tukona utugi wa Ngai. Ngai amurathime na amwike maundu mega. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya, nipungieni mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. My bishop, wachungaji wote pamoja na kanisa lote la maombolezo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Mary. Niko chini ya Nelson Kifara. Njoroge, Bwana akupe amani na akulinde. Kwa sababu sisi zote tuko katika hiyo safari. Jipe moyo naye Mungu atakuwa pamoja nawe. Mbarikiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Kwa maritwa njitagwo Pastor Zach na ndungataga kuria JCM's Gatundu South, Gatundu Town. Na Njoroge ndenda gukwira kiugo kimwe ati hindi iria ugubatara mundu wa kwaria nake, just call upon the Holy Spirit because he is our comforter, he is our counselor. So any question you want to ask, the question you wanted to ask your wife, call upon the Holy Spirit. He will talk to you, he will answer you any other question you really need in your life. God bless you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa maritwa njitagwo Pastor Edwin na ndungataga kuria mwena wa Joska, Machakos County. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Kajire Njoroge turehete rabire bishito andu a Joska turamerete ne nguka guku marakijira ndehe pole ciakwa uguo Ngai akurathime ajuge Ngai agwikire hinya na gutongoragie hindi ciothe. Thank you Bishop, tukenete muno Pastor ario the twina haha ne tukunyitireira kioneki giaku turetikia ne turathie kunene ne tuonete Ngai uri arathie agikaga koguo ne turathie na mbere na gukuhoera na Ngai agwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you. Amen. Baba Askofu Benson Kamau na uongozi wote wa JCM tukianzwa na chairman, our patron, mchungaji wangu hapa na kina admin. Njoroge, I love you, you know that. May God give you peace. Mimi baba askofu siongei mambo mengi na unajua siongeangi. Kitu imenishangaza ni kila mtu ambaye anasimama hapa mchungaji anasema hivi karibuni na ingia JCM. Mimi nikaambia roho yangu, kama wengine wako nje wanaona JCM ni kuzuri wanataka kuingia, sisi tuko ndani. Tuache kielele, tutulie. Basi Bwana asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Pastor Benjamin kutoka mjini Nanyuki. Na Nanyuki sio mwisho wa rami, ni mwisho wa reli. Praise be to God. Mahali pale ni kuzuri. I want to thank my bishop kwa sababu ya nafasi hiyo. Na tena zaidi ya hivyo nataka kuambia Mr. Njoroge ya kwamba jitie moyo because even myself
Mke wangu alienda miaka 2.5 imepita na bado niko strong katika Kristo Bwana, na hata sikutarajia kama nitafika mahali hapa, because nilivunjika moyo kusema ya kwamba I cannot serve this God again, kwa sababu nilivunjika moyo kujua ya kwamba ameenda haraka namna gani. So Bwana Njoroge, jitie moyo, jitie nguvu, hata sisi tumesimama na tunatumikia Mungu. Na jambo ambalo limenifurahisha mahali hapa leo ni kwamba zile drum zilikuwa zinapigwa. Kuna mzee mmoja amepiga drum vizuri sana, anaitwa Mofam. God bless you Mofam and do you good. Amen. Bwana pewe sifa. Salamu za hewani my Bishop Ben, Bishop Jane King'ori, wachungaji wote na wahudumu wote na wale watu wamehudhuria katika ibada ya mazishi. Bwana apewe sifa. Amen. Na Reverend Washila na hudumu pale JCM Kirogoya together with Pastor Shem na Kirinyaga Injili inaendelea, tukitumikia Bwana kwa kweli na injili bila hukumu. Barikiweni sana. Amen. Baba Askofu, sio kierere imenirudisha hapa. Najua nimesema tusiache kierere na nimerudi. Wanasema ameanza kierere. Nimekumbushwa niseme, sijasema mimi ndio mchungaji wa JCM Thika. Na sina kierere baba. Amen. Bwana asifiwe.